Ũhoro waku mwendia? Ũhoro wakwa nĩ mwega customer, ũkwenda ngũteithie atĩa? Ũyũ ũikarĩte haha thĩ ndũkĩambe ũmwenderie tondũ agĩũkire mbere yakwa. Ũcio ndarĩ na ihenya no ũnjĩre kĩrĩa ũrenda hatirĩ na thĩna. Ndĩrenda ũnengere ndawa. Ndawa irĩkũ mũthee? Nĩkũ ũraigua ũru? Ndirĩ handũ ndĩraigua ũru, nĩ kwenda ndĩrenda gwĩka atĩ. Gwĩka atĩa mũthee? Ndĩrenda tũtawa tũrĩa twa kũigua wega na matharaita. Nawe mũthee, tũtawa twa kũigua wega nĩtuo tũrĩkũ na niĩ ndikĩendagia ndawa cia kũrebia mũthee? Nĩ tũĩ we. Tũrĩkũ tũu mũthee ta thereria hanini? Ndĩrenda gũthiĩ ũmũthĩ kũrĩma mabuti matatũ ũguo non-stop. Atĩ kũrĩma? Ũrenda macembe kana? Ĩni, rĩu katarĩ hĩndĩ wanyita na tũrĩa tũngĩ. Tũrĩkũ mũthee tũu itaratũmenya? Njiguaga tũgĩtwo Stuakago. Mũthee, tũu na nĩguo tũrũrĩte athuri aingĩ ta mĩtĩ-rĩ. Kaĩ onawe ũrenda gũtũtiga? Aca niĩ no rĩtwa ndĩrenda gũthiĩ gũthondeka handũ we. We aca mũthee, kaĩ ũthũkĩte atĩa thikũ ici? Kaĩ we ũtoĩ ona kanyau gakorwo nĩ kanyuaga iria. Onakorwo nĩ kanyuaga iria-rĩ, gatinyuaga kegũmĩire. Niĩ no ngũneire matharaita no tũu tũngĩ aca. Ndikwenda kũigua nĩ ũratũtigire. Na rĩu mũgũnda nĩ ũgũthiĩ kũrĩmĩka? Kaba onakorwo ũgũthiĩ kũhunyĩra ũhunyĩre no bata ũrĩkie onakorwo nĩ ibuti rĩmwe. Kĩrĩa kĩathiĩ nyambe nyue gathubu ka ngamĩra njiguaga onako gatiũkaga ũru. Ĩni, icio nĩcio indo iria ũbatiĩ kũhũthĩra. Na tũmatunda, na kũ-exercise no ti gũkaga kũgũra Stuakago. Kĩnengere matharaita nyumaga rĩ. Mwĩroreri wakwa ngoragwo ngũtambũrĩte ta kĩndũ kĩngĩ. Angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte, rĩu nĩ kahinda gaku ga gũ-subscribe. Ndagĩka, reke ngũhe sekondi 5. Nĩgetha naniĩ rĩu thiĩ cuguri. Nĩ wa subscribe? Ngai wa muoyo akũrathime.